Thikoni ni thutha wa mbica cia nenda-inĩ kuonania gĩcigo gĩa kũiga mĩrigo kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kĩarahĩte maĩ na gũcũngĩrĩria hathara nene, na ingĩ ikĩonania gĩcukĩro kĩa agendi kuma mabũrũri ma nanja gĩkiura noguo gũthararia motungata kĩharo-inĩ gĩkĩ. Minista wa barabara no Kipchumba Murkomen nĩakinyirie kĩharo-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ kũrĩa athorimire wagĩrĩru wa icigo itiganĩte cia kĩharo gĩkĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura. We have a serious drainage problem in Nairobi County and Machakos County because of the massive construction taking place around this city and a very old drainage system. We have a problem of almost all the water in Mombasa Road draining to the airport. Minista Murkomen abereirie icera rĩrĩ na gĩcigo gĩa kũiga mĩrigo kĩrĩa kĩrarahĩte maĩ na kĩracũngĩrĩria hathara ya indo itiganĩte, kũrĩa hamwe na maabitha ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa iharo cia ndege bũrũri-inĩ athorimire thito itiganĩte cia kũiga mĩrigo igũo kwa gwetira mũtugo wa thirikari kwaga kũigithia na mũbango mwega wa gũte maĩ ma gĩko ta gĩtũmi gĩa thĩna ũyũ. The warehouses have been able to address that issue. A number of the warehouses already have protective grill that protects water entering their facilities, and I encourage the other ones that are still operating there to do the same. Some of them also are below, they are on the lower surface, making it difficult for them also to manage the water seepage from underground water. Kũhinga kwa mũtaro ũyũ wa maĩ nĩ ũndũ ũngĩ Murkomen agwetire ta gũkorwo gĩcũngĩrĩria kwaraha kwa maĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA, kuona ũkoragwo wĩirigĩtwo na waya ya gũthaitĩra andũ kũgerera hau na kũingĩra nginya kĩharo-inĩ kĩa ndege. So because of the security of the airport, there was a wire mesh put on the drainage system. Now we have decided that we have a different kind of grill that is going to be put there, and we will station an officer that will be opening and closing depending on when there is heavy rains in the city and around the airport. Ciĩgiĩ kura gwa ceceni ya gũkinya kwa athii kuma mabũrũri ma nanja, thirikari nĩ ĩtabanĩtie mũbango wa gwaka rũgito rwerũ rwa mabati na cuma nĩguo gũthaitĩra mbura kumana na kura ceceni-inĩ ĩno, na rũrĩa rũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. The fixing of the leakages and the old infrastructure is a continuous process. I cannot stand here and say we will not have a problem tomorrow because it rains or a thunderstorm, or that, you know, there will not be a problem here and there. We are making progress step by step, but at least we are moving, you know. The good thing is that we are moving. Mothe maya Minista Murkomen amagwetire ta thĩna mũnini kuona nĩ mahotire gwetha kĩhonia ihinda-inĩ rĩnyihĩire ndagĩka 30, na makĩria gũtirĩ mĩhang'o yothe ya kĩharo gĩkĩ kĩa Jomo Kenyatta yarũgamirio nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, JKIA, WAAKI.